Amen. Mukira igongona riri ria maguta maya matheru. Ngai arokurathima na akwaragiriria. Jehova arogwitikaga ari o Zayuni. Ukigacamania na uru igongona riri maguta maya magakwaririria. Miguu yothe ugaikirio ni thu ciaku. Jehova akamiunaga akamihundura. Mazezi juika uko YouTube na ujasubscribe kwa hii channel, unafanya nini YouTube? Unafanya nini YouTube? Unafanya nini? In whose hands are you stay? We need channel. Ya kuneutralize thumu uria ukoro thiini wa mauti maria mariaga. Ngai ni ari kugitagira, Ngai ni akugitagira, Ngai ni akuroraga, ni tondu maria mothe mokaga ni uri hotaga kuneutralize na kigo kia Ngai na ngoro nene. Finally, giraffe is the only animal yaheirwo uhoti ni Ngai. Nyamu ciothe ihinda ria kinya ria guciara no muhaka ciare ihinda riayo. Ona mundu angenina mieri kenda no muhaka ariciara ihinda na thaa na ndagika na second ria Ngai augite ni eguciara. But giraffe is a special animal. Kuringana na uthuthuria, Ngai noyo aheire hinya igikinya ihinda ria kuheo mwana. Giraffe ni ambaga kwihugura ikehuga onako ni rarumo. Ngai ni ameaga hinya wa kurugama na giraffe nyingi icaraga irugamite ikamba kurora kana kwi miruthi kana kwi nyamu kana gwi kindu gingiria mwana ora naciara. Ingihitia yone haria he muruthi kana yone he hitie kindu kingiria mwana, Ngai ameete hinya no hoti wa gucokia mwana ucio nda so long as mwana ndekugwite thi igathie guciarira kunene muno kundu kwina environment njega. KIBE maundu maria mothe urionaga after digestion na mathina na maruo maria mothe urionaga, let me tell you, magiri ti makurekanagia, magiri ti makwaririo haria hatagiriire, aragiria haria hagiriire na ni uguthii hana. May God bless you. You are going far in Jesus mighty name. Wendo turie maru haha nigetha tukumbe moko getha urore na guku kamera turia haha kai haha tugatiri na maguta gire moko. Jehova Ngai torio turaga muoyo, we niwe waigire ni ukaheana iheo, amwe ugitua tungatiri agi aini na agi atangathi. Niwekirire kiheo thiini wa Simon KIBE na agituika muteithia ona munyitiriri wa ruriri ruru. Ngai ni ateithagia family citu, ni ateithitie andu aingi nduriri na thiini wa program iyo ciothe Ngai wamuheire ugi wa gwika investigation no thuthuria. Ni ateithitie na akarugamia family nyingi. Muthenya wa mothe twagucokeria ngatho tukilaunch foundation ino ya Simon KIBE ati wira uria wothe arutite Ngai kiugo giaku kiugite it is not all in vain. To haria umukinyitie ni uramutwara hanene ni tondu Ngai uguo niguo ugite. Muthenya wa mothe twamukomite moko-ini maku ni eguthie hanene, ni egucemania na mathina maingi, ona ni egucemania na mbara nyingi cia muturire, no twihokete ritwa riaku. Igongona riri riromwaragiriria, twamuhumbira thakame ya Jesu Kristo, twamukaba na ritwa riaku Ngai ati miguu yothe iria angiikirio ni uria muru Ngai ukamiunanga no kamihundura in Jesus mighty name. Ni ateithitie family nyingi kurehe program thiini wa TV Ngai twamukomit ati ona aria guteithia kuma riu ona foundation ino mwathani agithie thiini wa chera uteithio uria aretwaraga uria arugamitio nake ni arata
ona tuo kai ni ugotwika kumutwara haraya no andu aria kai marugama nake twamahoera na twamarathima kwitukira ihinda-ini riri Jehova muthenya uria oru okaga Ngai woka ukamugitira kigokona giki kiromwaririria igokona riri rwa mukaba igokona riri rwa mutwara haraya na iguru ni tondu ni aguthii hana na mwathani twamuhumbira twamukaba ona twauga atiriri Kai ni muhotani tondu muthenya wa muthi ni wekika ona magerio na para cikingiha andu aria withurire na witongoreirie Kai matihotagwo twamuhoera murute kuvare mwemwe mutware nginya rweki ni tondu uguo niguo ugite kiambiriria giki ari kinyinyi na riu ni kinene ona nigiguthii haraya ni tondu ni wikirite kindu thiini wake twahoera kuria guothe aruta wira twahoera ithe witu Royal Media kuria Kai arutagira wira uyu twahoera NIPS kuria Kai arutagira wira wa guthomithia journalism ndahoera nene yake ndahoera kuria guothe athiaga ndahoera family yao ndahoera wa Simon KIBE kigokona gia kuga ni agutherema kigokona gia kuga ni aguthii hanene kigokona gia kwagirwo na muturire kigokona gia kugia na mucii kigokona gia kumutongia kigokona gia kumwagiria muturire kigokona kia Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Jakubu Simon KIBE ni aguthii hanene thiini wa ritwa ria Ngai na Ngai murio na Ngai mutwahoya ona twetekia ithuothe tuge amen. Mukira igokona riri ria maguta maya matheru Ngai arokurathima na akwaragiriria Jehova arogwitikaga ari o Zayuni ukigacamania na uru igokona riri maguta maya magakwaririria miguu yothe ugaikirio ni thu ciaku Jehova akamiunanga akamihundura thiini wa ritwa ria Ngai na Ngai murio ona Ngai roho mutheru amen amen nakio kirathimo kia Ngai mwana hinya wothe na kia murio na kia roho mutheru kirotura nawe ugithie njera kirotura nawe na kiumaraga nawe ugithie guothe guteithia andu riu ona hingo ciothe tena na tena amen amen na wagirirwo ni muturire in Jesus mighty name amen amen amen. May God bless you. nä atungatä ritå må tigathie gå gå kwa mwena å yå nä getha tå rä andä reke kä tondå inyuä nä inyuä a mbere arä a mekå rå mio nä Simon tondå inyuä nä inyuä moruguria foundation ä no thengio må no Bishop Chenga thengio må no må tungatä rä gä tahi Ngai witå arå må rathime asanteni sana ndagana gä tä o kä nene kana kå nengera macike he kairä tu karä a gatå thondekeire